haria hothe ungikorwo riri ni ikerekaria keri tabarira ni gikuyu gwatharuka na tukira mheshimiwa Eddie Kinyanjui kuma kure mwena wa Nyathuna thiini wa kaunti ya Kiambu rwethukire nake rucini ruo muthi na nduzika na Gikuyu TV no turagithii na mbere gukunengereria mbeca baribari kiumia giki tukineana ciringi 20,000 ekoguo tuma aja ya kiuria kiria ngukuritie na kiuria kiria nguri ngikuria ni Karura Forest ikoragwo thiini wa county iriko. Karura Forest ikoragwo thiini wa county iriko. A Nairobi. B Kiambu. Tuma aja ya kiuria kiu kuri 4045 na wona weko guo ukiri na kamweke kanene muno makiria ga ukorwo ukihotanira mbeca kuma guku kwa Gikuyu TV turakiuga ni nduzika na Gikuyu TV. Mheshimiwa ona gwiciria wakiinuka wega ona ugikorwo githagi uthi giki tondu ona yo kina kamweke kanene ga ukorwo ukihotanira ni kugeria nĩguo tũgĩcokerie twarĩrie maũndũ maingĩ ma bũrũri nĩguo tondu hena mũndũ ũroria nĩma ũteti na ateti nĩ makoretwo makĩruta wĩra ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ magakorwo makĩhũra ũteti ũrĩa gwa kahinda gaka magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo na makauga nĩ mamũmũrĩka mũno wĩra ũrĩa mũrakĩruta nĩ ũrĩa ndĩngĩciria rĩ nĩguo kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo nĩ mwĩkwanĩro kana nĩyo twĩtaga suspicion na rĩu tũthiũka haha thĩinĩ wa TV twendete mũno gũtinda tũgĩ-complain kana tũkĩnegena nĩguo na ithuĩ twĩ wathani-inĩ nĩma no nginya tũke na njĩra cia kĩhonia kĩa mathĩna ma meku kĩhonia kĩa mbere rĩ na andũ meciragia gatiba nĩ kũhonia kĩhonia gĩkĩ kĩa ũteti mũingĩ nĩguo tondũ nĩ ngwĩra gatiba ĩno yathondekirwo andũ mena ũrĩu wa Moi ĩkweheria Moi ũrĩa warĩ kuo nĩguo no Moi ehera okay gatiba ndiamitire nidi iria ciarĩ kuo koguo solution nĩ kĩ nĩ tũgĩe na ciama kiama nikio kĩrandio na ũteti tarĩu ũngĩthiĩ andũ arĩa meka history ciama iria ci hinya ciama nĩcio cikoragwo na ideology yani ũkorwo niĩ ndarũgama na kĩama kĩa Jubilee kana kĩa Democrat thĩinĩ wa America nĩ njũĩ mĩtaratara yakĩo nĩ njũĩ ideology okorwo mekuo nĩ kũrũa na ũthĩni tarĩu campaign ya Democrat hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maragia ũhoro wa kũhe andũ origiti tũra ithuĩ twĩna UHC omenda affordable na nĩyo yarĩ campaign ya na ũrĩa nĩahotire kũmĩtwara wega Barack Obama na Republican na ĩrĩa Trump arĩ he ũrĩa mũkaga na ideology yao rĩu ũngĩrora gũkũ gwitũ Kenya rĩ tũtirĩ ideologies na ideologies cia mabũrũri maingĩ rĩ nĩ ciheagwo ihinda rĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka tarĩu Kenya nona tũrageria gũ cut and paste tarĩu nĩ ũrona Jubilee he Biblia ĩrĩa twarĩ nayo manifesto nĩguo nĩyo twagĩrĩirwo gũkorwo ona thaa ici ti gũthi kuga atĩ Ng'aria nĩ mũũru ti gũthi kwĩrana Ng'aria ekire nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũrathoma Biblia itũ ya manifesto tũkĩũria atĩrĩrĩ rĩrĩa twathire mbere ya mũingĩ na tũkiuga nĩ twamĩraunchi nĩguo nĩ tũigĩte nĩ tũkũhingia nĩ tũhingĩtie ũyũ rĩ tũkinyĩtia ũyũ rĩ tũkinyĩtia gũtirĩ mũndũ witũ ona ũngĩmũria andũ aingĩ arĩa tũraiganĩrĩria kinya makanitha-inĩ kinya kũrĩa tũraiganĩrĩria ũngĩmũria manifesto nĩ cigana tũhingĩtie iria ciumĩte kuma kwĩ nyamũ ciĩtagwo MTP na iria ciumĩte kwĩ MDG ndiũ kana mwananchi nĩ ngũmwarĩria na rũthiomi kũigua atĩ bũrũri nĩ ũrĩa atĩrĩrĩ maya nĩmo matanya tũrenda gwĩka ihinda rĩrĩ twaima kuma kwa matanya mau rĩ thirikari ĩrĩa yathurwo ĩkaiga atĩrĩrĩ mwathura tarĩu Uhuru 2013 nĩ ĩgĩte nĩ gwĩkĩra kilomita 10,000 cia rami ĩyo nĩyo yarĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ĩgĩte tondũ hĩndĩ ĩyo mĩcirĩ yaingĩtio thitima rĩ yarĩ ndĩakinyĩtie gĩcunjĩ gĩa 30 he 100 rĩu nĩ makĩendaga gũkinyia 70 he 100 nĩ marĩ na ũhoro wa gĩthomo gĩa secondary ndiũ kana nĩ ũraigua agĩcoka akĩona athurwo 2017 rĩ acinyihanyihie anyite maũndũ itugĩ-inĩ nĩguo rĩu ndũraigua cikĩarĩrĩrio rĩu tũraigua ũhoro ũngĩ ũrokire na ningĩ rĩu ũrona bũrũri nĩ tumĩte tondũ ngari ĩngiuma mũtambo-inĩ hau nĩho thĩna ũratũrĩa ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ nĩ tũhũthũkĩte na tũgakorwo tũgĩthiĩ mwena ũngĩ tũgakorwo nĩ tũhĩtirie ũrĩa twairĩirie andũ ona ũngĩthi kaunti ciothe 47 na ndikwenda kweheria itũ ya Kiambu
o county ni athiega ikaraunch manifesto mayo na riu ure guthiaga ri thirikari ya launch manifesto ya o niguo turenda gwika thiini wa miaka eno 5 ni tucoka tugathondeka kindu gitagwo CIDP taru county tuthondeka CIDP county integrated development program ya miaka igana 5 tuwe thondeka ya miaka 5 tukoya mwaka uyu umwe tugwika maundu maya niguo miaka 5 tuko twaingi mari ku maundu maya twekire riu ni urona bururi uyu wina thina tondu andu maundu maya twaigire ti muturi na rĩngĩ ona wanji kwena marakara tondu ni igua ni ahu sentiu nuko andu ni makoragwo mahonokete maundu maya twaika tukoragwo ni muturathi na mbere niho bururi ugikorwo na njĩra njega niguo kamenya atiriri president ni eka maundu maya na akiro kumuma thutha gwakwo ni undu wa ndiganiro na bururi no ukorwo ugikura na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Tell President Kibaki na ideology yake ile arutire wira ya free primary education na niwe gato president successor wake president ni oyereire na kia kiogera secondary president ni ayukire na maternity free which is working no ikire na mathina mayo ndu tutigia yuto iwa tiriri nyumo women pe inyo ni nyumo dira na horo muthuritwo ni uhoro wa atumia yi turigia tiriri kia buri ni atumia ri kumahurukite ni undu wa either maternity program ino twarehire ni ete twagirwo gwika no tutikahane atiriri ni kuganiriria to twiganiriria ri tutina teithia tondu riu ure gwikaga ri ni ndahe gitita giki ri ndenda ku ucio iguru wakwa ri kumwenjera ni guagwe ni thia hau iguru no no na no wasaba ni wajiku niguo tondu andu aingi aya twi ha iguru ri maundu maitu tutikiwa ni maundu no tukie kuhenania tondu one ni ro maundu mao me iguru riu rire andu maracinda no guo ri wajiku akaga services iria ekite atia na ni ure nyonaga tayu na kule ule turuta wira Nyathuna na Kiambu niguo wate muthenya umwe watera wajiku muthenya umwe niguo tebu kone mukwagirwo guthie mbunge mucire undu uguteithia wajiku muko mutina uthie kana ni hokiri undu gutindu na ciru mwahitiria andu acio tiga riu na njero cigoka pugo frori uyu ri ria tukuma haria twe kirikaniro kia twari na umenye riu turarutithania wira na twina ni twagire handshake kuko ndi ndiciragia ndecige tiriri to handshake ya president Uhuru na Raila ingiariho tungia rehire handshake kinya tondu na okode kana NASA ndio niguo meitaga ni mari na manifesto ciao which nacio cia kirio thaka ta cia Jubilee meuria tiriri ithuiri matanya maitu mari maya ni ithuĩ matanya maitu mari maya ni mari ko tungitukania tukunyune mwari no ndu mwega ukoninie no rimi tukunyune mwari no ndu mwega ukoninie githomo ni turi ni kiko kigiritabi niguo no riu ri twanyitanire amwe tumakijitana riu ndio ndia wanga na ngeitu mathi ukai matura-ini ni ndio kwa riu ikundi cikoretwo cire cia kuingiha ya tutekwa atiriri ciothe ni ciake na kio ni ndunginyona micemani-ini iyo tondu kundi iyo ni noise making turare no inegene aki noise making tondu ri ni ndikigwa ruo atiri amugwitana mucemanio wa wiki ndi andu makaimira ndikigwa ruo tondu kuani atiri andu ane indo nema koguo ni thina iri ri andu metwo moneka andu ta ngiri maihura kiharo ona tukairwo kurira tu na ndu tocio handu hawe ukenera ati ureci andu makwendete niguo akikuna ni bururi witu andu matiri ndu mareka na riu teithio turia toguri ora tutigairwo gukorwo taru ogira mabururi ta imare manene mathi wega githuro giathira period maundu macio mothe mathira murathi micemani ya public rally gwika ati ithe mutirire andu koguo ni kuonania Kenya ni kona gacigo ati ona ria twathurana oteti ukorwo ugithie na mbere na wambagie kure iguru bocokete na thi niguo ni ure experience ikoretwo nayo no guo ni gucokia ukoretwo ugicokia buri na thutha ki maendeleo na kiki ki macindano niguo ni ta John Mugwaku wina mutumia haha niguo urenda mugere njira ino no ni mwambe ucindana niguo ta tuge atiriri we no wathi kuri uruta wira no waheo karuni ka 300 we ureciria kugure ngari niguo uhotae guthie wira nake mutumia eciria mugwaka yes mwina mbia niguo uyu arege na agenda yake ya gwaka no nake ungi ni ya ngari na no munine mwaka mutari mweka undu nugu nugu tukoretwo tugithie riu ri maundu ni kugucania tukorwo tukugucania tondu uteti ni gukoretwo uri muingi tukahuthira igoti niguo mwena wakwa wiki atia ndakora for example imwe na riu tungikona ciaca icio ri
nikio tugucoka na thutha nikio to riu ri ureciria atiriri nie kira ndina kio ri na andu mamenye indo ici cia gukuthi ona twacika tucioe tondu thina ungi ningi ni gwira president ena niguo ona ma governors ona ta Kiambu kuri andu maingirire system ni cia wira tene tondu president ukana andu akiona matagatikinyite 1,000 no andu aria akorire hindi ya KANU mari okuo niguo makagire kurehe nyamu citagwo IFMIS makagire kurehe nyamu ingi cia digital citiaruta wira niguo no kuraiwo okay tondu andu ene ma perfectire nema so ni hinde ritu ri twike atiriri twende bururi to thiro ndi ona naguo ni kwa kwenda bururi niguo tugakorwo kwa atiriri ithuothe mundu wothe ona kamweke arona uria ekwenda gwitongia niguo ungumania muingi tondu tongore we na andu amwe aitu me bururi uyu no uhote go sustain bururi uyu na andu maikare wega mbeca cingicokanĩrĩrio iria ciũrĩte no cihote kũripia mabara mau andũ tũtũraga tũnegena nĩguo no cihote kũrehe ndawa citekwaga mathibitarĩ okay ũguo tũkoragwo tũkĩrĩra no cihote mwana wothe kana wa mũthĩni kuona gĩthomo okay ikorwo twenda bũrũri tutige kwenda ithuĩ enyewe okay tau niĩ ndĩna family ya ciana ithatũ mundu uria wi Osmeni haria onake urengi na ciana ithatu maica ni mamwe ni undu umwe ni uria ngura mutu wa ngima noguo Osmeni uria onake aguraga noguo minister aguraga niguo noguo president aguraga no ni ndenda mwico wa mweri ri nyinukie billion na akiura wa Osmeni ri ainukie ngiriko no warora ri miaka tuhetwo tari gukongaini akwenda ri no njikari miaka 70 kurikana wendi wa Ngai niguo na akiura Osmeni wika miaka 70 no at one time ni tukehera thiri theno ndugo ndumagebie gwiciria na ideology iyo no tuwete guteithia bururi witu na wandu raia iraia ino to niho utongorike corruption yabagira na atongoria no corruption ikoragwo yambitie na ithuĩ enyewe raia tondu gwika campaign na kuona giti no undu wi na thogora okay yani indo kana utonga no contribute ga thĩinĩ wa itini na gukire cases ti ciothe cikoragwo ati ni cia huthika mbeca no nyingi taru guti mwanake wa muthini ugithi gwitia giti ya president niguo agatuika ni athie media-ini kwanyu amenyekane Kenya yothe ni guikara to media-ini kuingira no mbeca niguo guthia amenyekane kuria mabũrũri wothe ni mbia na nikio na andu makoretwo president na maiguru either uturite thirikari-ini either aciari aku mari na hinya okorwo tigo gutio handu ona hari kungikorwo githie ite ciothe kuma iguru to riu ri na waingira expectation kana matanya mari andu menamo no maiguru okay no riu ko na ithuĩ twa distribute utonga wothe aya methe matie kurora aria maiguru niguo tondu no wa thondeka nyamu twita environment ati mundu wothe ni eyonera hatari mundu turu siasa cia Kenya ria tukeheri horo wa personality ati mundu muna atari ho na rikio ringiona itura rienda guthura MCA wao wa bari yao wa ndira ciao niguo to niho macia meguteithikira no tungikorwo ati ni tuthondekete riera riega ria mundu wothe kuona kindu niguo tutingikona mathina ma hey Wanjiku negiro gukorwo akirora mutongoria uria ri gwa kahinda aka agiro gukorwo agithura thiini wa githura tondu wakirora atongoria amwe magikoretwo kuo makoretwo o mundu agikorwo akihuriria na mwena wake hindi ya githura no uria guthiaga ri gukaga inegene ringi tariu we ni njui nduri wathutie mwe niguo no kwendi ukorwo na thuti ciothe na thuti thura kuringana na mudi ire wina hindi niguo koguo ri hindi ya githurano ni guka kimudi kingi ukona andu matirahuthira meciria mao mahuthira ngoro ciao na no uragukwiririe muno hindi ya campaign kana no uracinire jesi muno okay kana no uragurire mai muno andu maratuthu niguo kana no urareheire macuka maingi nema kana no uragurire cukari muingi kana no urathire kanitha-ini na araka kiuru kinene no ugacoka kwariga ndio twira miaka 5 tugwikara niguo pau ithuĩ amwe itwara tukoragwo twi oriented na maendeleo ni tukorwo na thina muno tondu riu kuma taru wodi imwe citu ni nene muno wina kilomita 70 wagirwo cover ringi ona kuma kilomita 1 kinya 10
ni gucemania na andu ingi tondu renda kuhika icicio renda guthii na makari mairu niguo mundu othe mwacemania nake kindu kimwe gukugeithia ni expect to wi muteti wina either mbeca cia kudis kana cia kuheana uguo na ringi we genuine ndi urathi kurwa maendeleo maku maria murenda gwikira na murenda kwaria na andu tari genuine tukwa na muthenya tairi wiki kuona office kuona andu niguo out of that 30 ria mangika ati maundu maingi muno ni social oriented imari ari ngiti muteti wagirwo kudina mu niguo no matikimenyaga no kondu kudina maundu mau social riwe oneka nduri mundu mwega na chances ya kucia kuinukia niki nini riu ri maundu social magikome maingi ri riga maundu social atiriri kwina othoni niguo kwina harambi itha ya kanitha niguo itha ya ndwari na ni wega kunyitania nacio niguo na nikio twiho riu guthiaga atiriri mugeragio korona mwikona kas ya guthira thi na mbere niguo utwike relevant no na endo na rehe maundu economical to ni nyenda gwiciria economical tuge atiriri andu makiruta ngura gwitu ni kurima turimaga niguo andu makiruta matubi mao kuma tuge takaboca kanya thuna kana githungurire gutwara ta thoko ya wangigiri ni marathinika ni undu wa bana niguo we ukorwo ngithondeka bara eno ri ni mekuthira inde nyinyi na mahote gutheremia wonjoria wao kana urimi wao iyo ni thinking yakwa gacoka garora nake aya me mabaraini kana aya mariki cukuru ri ngona ni wega njarie mbeca na nikiona ngikwira tari polytechnic citu ndibata nacio temo itagwo kirangari kuria tungihota gutwara ciana citu cierute wira wa moko niguo rucio ri no akorwo ndagakorwo akinjui kana ndakinya MCA no ni akahota kwirugamira we mwenye ikurura mwana kio umuthi na rucio no ru andu aingi twiciria atiriri udi kwenda kumwe hinya niguo either twacemania nake kamwe igana kana 50 niguo ne ukorwo akinyina no ringi ndigatura ho no mwana kio ndamutigira thi thina no ingimuonia ni ndamuhe hinya wake wa kwirugamia tondu ni ngura ndina miaka 25 kuma miaka 25 years kuma rĩrĩa ndarikirie ona ti 25 25 kuma rĩrĩa ndarikirie secondary na ndi ndandikwo na ni urahota kwirugamia na ndurariga na baba anyuga mundu ungi wikuru ria no guri muturire wagirire ati ithui ndi tukirietete riera riega mwana uyu okore guthoma enda guthoma ni athondekeirwo njira yake ya guthoma na arikia ni akona njira yake ya kwirugamia tari wi ha ni tondu wa githomo giaku na kiho giaku niguo nona ni ukini wakora handu ungiandikwo wira no guturi ateti ni gutwairwo gukorwo turi thiini wa tabarira ya gikuyu gwathararuka tukira mheshimiwa Eddie Kinyanjui kuma kuria wodi ya Nyathuna thiini wa kaunti ya Kiambu we tukiri nake rucini rwa muthe ndiakiona ndumini nyingi muno makiria ugicokerio ngatho mheshimiwa ni undu wa wira uria ukoretwo ukiruta undu mwe na maundu maria uraikorwo ukiandiriria marakiuga ni maundu mama muno makiria na magagikwira ukinyire oro hau tondu ukiona mwerekeri wakwa rucini rwa muthe oikaine ta Joan Wangui akimenyithia ati mathaa maitu ni magikorwo magitiriha no wega mheshimiwa ukorwo ukianiria na muingi wa gwaku uria wagikorwo ugiguthura ukorwo ukimera hihi maundu maria magikorwo magiguthura niguo ukorwo ukimekira ukinyite haha na haha na haha ni maundu mariko maya ukoretwo ugika tugithi na mbere na kuri ikijuga ni kuhika turahinga mwaka wa githirikari niguo uria tukahika mweri 30 mweri wa gatandatu na njuge ni mwaka ni ngiuga ni ndahotana na itura itu ria Nyathuna ni ria hotana yothe tutungiambiriria itura ria gwitu rikwao na sublocation inya tuthi sublocation ya mbere itagwo Gathiga niyo yambitie to niyo turigaritie na Westland ngai ni atuteithirie turahota gwaka thibitari ya kiriu igukona maternity igukona indo ciothe ngiuka rucini ndigire kiakorangi nikirito tairo ikiritwo maundu otwarithitie wega muno megie ugima wa mwiri ugima wa mwiri urutire kwa esirio no gukorwo nayo na riu ni kira turacaria ni dawa na madagitari na aruti a wira kai agituteithia hi mwaka utanathira tukumihingura ni turathondeka itura riu ya Gathiga bara ta 10 citari cia hito ihigo ugu turacihingura turacita mahiga kai agiteithia ni tuguko tukirikia wiki ino igithira tuthi sublocation itagwo Karura kuna kurie andu mathia kunene muno thibitari turakire iyo ni ndiku ni ambiti gu stock indo
iyo twina atanya mweri wa 7 no tukorwo tukimihingura mweri uyu turorete niguo iyo ni sublocation ya Karura okay tugithi sublocation ingitagwo kirangane ku gikuni Ngai ni atuteithirie lami ya mbere iyo ngimere gitende ya muthungu kana hende ya muthuri Ngai amuige wega wetagwo Mbembe ithe wa Nguya riu ni turaitengi na matuka mothe ni turikirite maundu mothe tutigetie gwikira mahiga na gwitarami na gwikira matawa tuthie sublocation ya mwisho ni wetagwo ya Nyathuna Ngai ni atuteithĩtie na kuko ni twambitie bara na riu ni turathi kuru gwitagwo Thing'ati Ngai atuteithie tugekira kinya matawa ma security na thibitari hau Nyathuna ni onene muno to ni ndende kwa rifaro ni turambie guthondeka thieta ni ndi twi mutarata-ini wa guthondeka thieta mwaka ucio mwage thirikari riu tungithie mwaka uyu ungi kwi maundu maingi tugwika na raia to ni nyenda okore tuona mbeca ici nicio tukuthira mwaka uyu ngameta maundu mothe twikite twambite kuria raia niguo tukameta mucemanio tari icio ukamera mugwika no tari icio thibitari cieri niguo cieri nathari iria ciatiganeirio tari imwe ya Gathika iraikarite miaka 25 yatiganeirio to niguo yukire watho ciana ciothe cokio primary makambia nathari kuria magathoma riu nathari irari ya kurutirwo waganu wakora njohi nicio ciranyuagirwo ko twarutire hurumbarũ ta inya cia tucuba twa wine spirit na maundu mangi ma waganu turamicenjia iratuika kindu kingi kure nakuo kungikarurwo nayo yake nathari yatiganeirio kurari githaka turagitheria na riu niko kuheana services to kuri ku improve ku improve andu kiragari youth polytechnic wiki ino kanga ya gituteithia wiki ino itanathira turambirira niguo ni turamarehera ngari ya makanika kwirutaga guthondeka na gutwara igari turacaririo gutumarehere riu kono ucio ni undu mwega niguo ugutuma mwana uyu twamagurira ngari ya kiriu niguo to riu tene matuire mathomaga ngari iria cia kafreita na riu twina ngari citagwo EFI VVTI mwana uyu ni ekũhota gukorwo conversant kana ni amenya maundu mameha niguo ucio niguo tugukorwo tugika tukihinga mwaka uyu niguo mwaka ungi wa githirikari urambia muri wa 7 ningi twike maundu megucenjia itura to ni njitikanĩtie bata munene ti maundu maria ni gukorwo njugite ta mara cikuri gutiga ndeka na twika uguo kwina thina muno wa kiuteti county na bururi niguo na dikimere ni tukionana nao to daima hani turagithi ku Gathika kurora bara uria ciragithia ni kumageithia niguo na Ngai ni atuteithire turahe kuhota kuhira arimi 2,000 fertilizer makugura na raithi turacoka ri turanyitania na kambuni imwe na ndigukimitanga to ti ndiriheire kimenyithia niguo ndiriheire tukamarehera matangi na njira ya raithi ukona itangi ni honokia 9,000 niguo na mwaka ucio ni turahotire kwandikithia andu 670 na kandi ya NHIF mageire ofisi yakwa riu ni ukuona hau andu aingi ni megukorwo makihonokia mbeca cio mathi mathibitari niguo kuo ni maundu mangi na ndikande wika twina andu tuteithanagia nao niguo twi mwanake witagwo Gitiria twi mwanake witagwo Wangai twi muthuri witagwo Henry niwe manager wakwa na mwiritu witagwo Joyce hau na andu angi tari father tuteithanagia nake witagwo Father Kimani wa Orthodox kuria Kino tukuretu tukiruta ta team to ni njitikanĩtie na teamwork na spirit na tugakorwo na andu angi turathi tukamarehe thiini wa office na Ngai ni atuteithirie hĩndĩ ĩyo ya mbura ĩratũrarĩ na mbura nĩ tũrahotire kũhanda mĩtĩ 5,000 na nĩ tũratanya mbura ĩno ĩngĩ yoka nĩ tũkũhanda mĩtĩ ĩngĩ 5,000 tondũ ndenda Ngai angĩhe hinya na nĩ egũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ mĩaka ĩno 5 ingĩkorwo nĩ twahanda mĩtĩ 100 rĩmwe thĩinĩ wa Nyathuna tondũ ndĩreka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ bara citũ nyingĩ nĩ ciekĩrwo rami ta Western bypass ĩragera Nyathuna kwĩ bara ta 5 cirekĩrwo rami na nĩ tũratema mĩtĩ mũno koguo nĩkĩo ndĩrenda tũthiĩ tũcenjetie mĩtĩ na andu aitu Nyathuna uria ndiramwirire o mwana wa cukuru no nginya hande muti na urorage niguo tucenjie itura ritu na no rigiuka ndigikuonie uria tureka riu ngwicene wega ni njera thini wa matura macio program gifara maundu uria makoretwo program iyo ngi tutikamikira haha niguo tukamikira matura-ini atiri undu ungi twambiririe andu makonaga ati ona twina resources citari nyingi andu no meke maundu kabisa na kinya ona muci no ngathi nguo ni andu moka guthoma maundu baria twika muci mucio gwaku ona hena tabarira imwe itongoragio ni mwanake wetagwo Ndung'u ni akinjirite ni muko mukianire nake eka maundu megie urimi ni aguka amenyithitie ati he maundu wekaga megie urimi horo wa gucerithania nguku cia kienyeji ngwiciria
nego tuma ndungu mwena ucio muguka nake niguo tuone na tikwigana tuone andu ati kwi maundu mangikika niguo na indo nyinyi okay fatati gukona mbeca nyingi niguo tugiga uteti na muku na rumena niguo tutungatire andu itu na ngoro njega niguo andu magakenaga miaka iyo tano twari haha niguo na tuthiite haha na Ngai ni atuteithirie mwaka ucio wa githirikari niguo ni turahotire gwikira misi 300 thitima kundu gutari ni ngathi ngikuoneria maundu mau mothe twikite twone tumaigite okay ye na ndikiugire uhoro andu anya thuna othe niguo na mutumia wakwa Susan Wanjiru na twana twakwa hau no wega ringi na ringi kuiria mundu wa ngoro na mami twetagwa nyina wakwa hau ari okuria nyathuna ari okunyathuna niguo tata ongi twitaga tatani wa Solomo ya Kabosa niguo tata ongi Jude hau Tigoni na andu aitu othe na muthuri mendete muno metaga wandikwe hau nyathuna niguo kienda kumageithia na ndemeke mendere mahinda mega nema na ndikimene twihoke Ngai okay na mutungatiri wakwa etagwo John Ndungu ni atutwara wega ona thi atiro thank you muno Yuma tafarira ya Gikuyu gwatharuka tukiuma na mheshimiwa Eddie Kinyanjui kuma kule mwena wa Nyathuna thini wa kaunti ya Kiambu na tukiuma nake rucini rwa muthi thini wa tafarira ya Gikuyu gwatharuka nduzika na Gikuyu TV no twagithii na mbere gukunengereria kimanjika kia beca fori ira twagirwo gukorwo tugikunengereria niguo nayo ukorwo ukiri mnduzi uria wagirwo gukorwo ugika na gucokia anja ya kiuria giki Karura Forest ikoragwo ere thini wa county iriko Karura Forest ikoragwo ere thini wa county iriko ni Nairobi B kana ni Kiambu tumaja ya kiuria kiu kuri 4045 monologue wa studio ndiakiona mwanake oikaine ta Mwangi nake akihariririo ro wega niguo korwo akioerera mwaro thini wa tafarira ya Gikuyu gwatharuka anendikina kaundu kangi hari hothe ungikorwo ri urokigia na mahinda mega urokigia na muthenya mwega nake mwene nyaga uria turakuri iguru arogithie na mbere na ukurathima gia na mahinda mega bye bye mheshimiwa thank you muno Ngai aige Gikuyu TV moyo hinya muingi wa uthima tura mothe na eroreria itu murathimwo muno na mwirorage TV ri heaga andu mwihoko na Ngai ni agututwara kundu kunene na gwako kwina inegene riu kuri ona mwihoko nema asante sana gai na mahinda mega bye bye